Thaa thita na ndagĩka 25 aramithi niko kauma gacumbĩrĩ ka igeria rĩa Truphena Muthoni kũhĩmbĩria mũtĩ mathaa 72 kĩrũmanĩrĩrio thutha wa kwambĩrĩria thabarĩ ĩyo Jumatatũ ya kiumia gĩkĩ. Thabarĩ ĩno ĩrĩa ĩkoretwo ĩkĩrũmĩrĩrwo ĩmwe kwa ĩmwe nenda-inĩ cia ũkinyanĩria ĩkũgucĩrĩirie kĩrĩndĩ kĩnene kĩrĩa gĩgũkinyĩte nja na thĩinĩ wa wabici cia gavana wa Nyeri kũmũmĩrĩria na gwĩkĩra ũira atĩ Muthoni nĩ akinyanĩria kĩoneki kĩu. Arĩa mekinyĩtie makĩmakio nĩ ũmĩrĩru wa mũirĩtu ũyũ wa mĩaka 22 gũkirĩrĩria heho, mbura, riũa ũndũ ũmwe na ng'aragu kũhĩtana na rekondi ĩno. Njĩtagwo Njeri Mazingira, founder wa Njeri Mazingira Initiatives, na tukoretwo na Truphena kuma mũthenya ũrĩa ũkire Sunday nginya arĩkio ũmũthĩ the 72 hours. Tugakorwo tũgĩkena mũno tondũ nĩ atũthomithĩtie the journey of resilience na gũkorwo aim at the goal ya ũndũ ũrĩa ũrenda achieve, which she was to achieve the 72 hours tree hug, which nĩ ahota achieve. Na data mũndũ ũmwe warĩa magitagĩra marĩa matũrigicĩirie, gaka nĩ kaũndũ ga gũtũma to create awareness to Kenya theri nginya thĩ yothe. Na nĩ twakena mũno nĩ Truphena Muthoni ku embrace mũtĩ gwake, nĩ ta kuonania wendo kũrĩa marĩ matũrigicĩirie, na no tũhoye mũno the national government, the county government kono mahote kuhanda mĩtĩ 72 million in honor ya Truphena Muthoni. Igũrũ wa ũguo rĩtana nĩ rĩikĩtio kũrĩ thirikari kũnyitagĩrĩra mbeũ njĩthĩ arĩa marĩ na cioneki ta ici, gũkũ mũingĩ naguo ũkĩũrio kũhanda mĩtĩ arĩ njĩra ya gũtũũgĩria Muthoni. No twende kwĩra thirikari ĩkasapotaga ciĩko ta ici irekwo nĩ mbeũ njĩthĩ. She is a Gen Z, na handũ ha gũkorwo akĩenda ku advocate ya maũndũ marĩa arenda ma mazingira na njĩra ya gũthiĩ rĩngĩ mĩgomano, nĩ okĩte akoya kaũndũ unique kũnyita mũtĩ o ũrĩa mũtĩ nĩ part ya environment. Na mũnjĩtĩkĩrie nũnge maũndũ marĩa marathiĩ ng'enda-inĩ. Mũirĩtu ũyũ wĩra ũyũ araruta agĩrĩire gũkorwo akĩrutĩra Brazil, Sao Paulo, na nĩ athiaga COP30 kana gĩkongamano ĩrĩa ĩrarĩ Brazil ya climate change, na aka-invitewo no wa ministry itũ ya environment ĩkĩmũima accreditation kana kũmũhe marũa nĩgetha aheo visa. Igũrũ wa ũguo Truphena ũrĩa ũtanaruta ndũmĩrĩri thutha wa ũhotani ũcio, igeria rĩrĩ rĩrarongoreria kũririkania a Kenya hamwe na thĩ ng'ima bata wa kũramata marĩa matũrigicĩirie na makĩria gũtumberia mĩtĩ na ndũrĩrĩ cia kĩndũire. I believe that and we believe that conservation begins with love, because we must nurture a million people who care before we plant a million trees. Mũtĩ ũyũ ũgũtũũra ũrĩ wa kĩririkano thutha wa Truphena Muthoni kũhĩmbĩria kwa makĩria ma mathaa 72 marũmanĩrĩire, rĩu akĩingĩra mabuku-inĩ ma kĩririkano. Handũ-inĩ ha Kameme TV, njĩtagwo Edwin Mbugua.